Nĩ kĩharo-inĩ gĩa Kahuho wadi-inĩ ya Kabiti gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa kũrĩa ikundi ici ciĩyumĩrĩtie kwamũkĩra kĩgĩna kĩa GAF. Kĩgĩna gĩkĩ kĩheanĩtwo nĩ mũmbunge Betty Maina nĩguo gũteithĩrĩria ikundi ici gwĩkũria. Metĩkĩre ma-enroll tumeke training na tuthie na mbere na kumahe mbeca ona ngoro kĩgĩna kĩa women rep gĩtikoragwo kĩngĩ nĩ tũkũmahe mbeca o ikundi iria cigũkorwo ci registered na to make sure nĩ to maximize mbeca ciao nĩgetha mbeca ciothe cigũkorwo cikiuma cia atumia Mũrang'a tũkorwo nĩ twama distributor. Betty oroho no ahinyĩrĩirie bata wa mũingĩ kũnyitanaga ikundi nĩguo magateithĩka na mbeca cia thirikari amu nĩ ũritũ mũndũ gũteithĩka arĩ wika. Ti cia gũkomba magĩka maũndũ mao personal, ti cia gũkomba mũtumia akagũra itangi, ti cia gũkomba mũtumia akagũra burana ya Kĩnyau, nĩ cia gũkomba ũgeka ũndũ wĩtagwo income generating. Okorwo wendagia thũkũma ũkahota gũkomba ũkongerera stoko yaku nĩgetha ũkahota kuongerera kĩgĩna kĩrĩa wonaga. Ici ti mbeca iria cioyagwo andũ magacokia. Wona ikundi icio cioya mbeca icio megũthiĩ nĩgetha meyake na mabange maũndũ mao marĩa mabangaga nĩgetha mekũrie nacio. Arĩa magunĩkĩte na ceki ici nĩ macoketie ngatho gũkũ magĩtarĩria ũrĩa ikũmateithia. Ona tũkoretwo tũgĩka ũhoro wa table banking, kũrĩithia ngũkũ. Thaa ici nĩ tũrona nĩ tũgũthiĩ mbere makĩria tondũ ngũkũ icio citũ nĩ irekagia na rĩu nĩ tũkũhota gũthiĩ kũgũra incubator nĩgetha tũhotage gũtwara matumbĩ macio maitũ na nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa twatwara matumbĩ macio maitũ nĩ tũrĩteithĩkaga tondũ mbere ĩyo nĩ tũrakoragwo na ũhoro ũcio no tũbeca tũrĩa tũrakoragwo natuo metha-inĩ tũtiraiganaga. Ũguo nĩ twakena mũno nĩ ũndũ wa ceki ĩyo twaheo ya 200,000 nĩ gũtũteithia ona kuongerera tũbeca tũrĩa tũrakombaga mũndũ akahota gwĩteithia gũthomithia ciana gũkũ tũrĩ arĩmi kinya kũgũra kabataraica na mbeũ ingĩ cia mĩgũnda. Ũguo nĩ upgrade maica ma andũ arĩa tũgũkorwo twĩnao memba-inĩ. Oroho thukuru cia mũthingi na cia secondary mwena ũyũ no citugĩtwo na matangi ma maĩ. Nĩ tũrona nĩ gũkoretwo kwĩna mbura, kĩgĩna kĩa women rep gĩtingĩigana kwenja ndobori, gĩtingĩigana ona gũkorwo tũgĩka infrastructure nene ya maĩ, no twamarehera itangi rĩmwe rĩa maĩ mathukuru na public institution nĩ mahotaga kũnyita maĩ mao magakorwo rĩrĩa kũraura kana kau gatirakua maĩ na gabũyũ kana gatirakuwa maĩ na gabũyũ magũthiĩ gũthambia kĩrathi kana makũnyua. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kabiti Maragwa kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.